Mwena wa Olkalao nekuo mbeũ njĩthĩ aya maragomanĩte mũcemanio-inĩ wa kũrũgũria gĩkundi kĩao magĩkuruhania wadi ciothe 25 itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũtongoria mwega na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo Nyandarua Youth Assembly kĩhĩtithĩtie amemba akĩo o ũrĩa MCA mehĩtaga mbunge-inĩ nĩgetha o mũtongoria agĩe na wĩigĩrĩrĩki na hinya mĩhang'o-inĩ ya gũtetera mĩeke ya mbeũ njĩthĩ na ũtongoria mwega wa atongoria arĩa athure. Njũrie yuthi othe a Nyandarua kũrĩa mĩrangi-inĩ ward ndĩmere twĩyumĩrie othe tũrĩ aingĩ tũthiĩ twĩ-register ta voter, mũndũ othe ũtarĩ registered ta voter athiĩ eyandĩkithie ta mũhũri wa kura nĩguo twakinya harĩa hĩndĩ itũ ya kũiguĩka thauti itũ tũkaiguĩka harĩa kura-inĩ. Ũcio nĩguo ingĩũrĩ kuga ũmũthĩ kuma twehĩtithio. Nyambe njũrie ayuthi othe au harĩa maranjigua a mĩrangi-inĩ tũthiĩ polling station citũ, tũthiĩ Huduma Center, tũthiĩ twĩ-register ta voters. Muriuki Gasha mũikarĩri gĩtĩ wao augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na wĩra wa kũhingũra andũ meciria nĩgetha makahota kũgereka kabirũ andũ mbere ya mamathurĩte kũmatungata. Na mũthenya wa ũmũthĩ riuma igongona rĩnene harĩ ithuĩ tũgwĩkaga kwĩhĩtithio nĩgetha tũhote kũruta mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua wĩra, tũkahota kũmarepresent maũndũ marĩa marahanĩka thirikari-inĩ itũ, tũgacoka tũkorio ciũria thirikari-inĩ itũ maũndũ marĩa maratarathiĩ wega, marĩa marathiĩ wega tũkamera nĩ marathiĩ wega, marĩa marathiĩ ũru tũkamera nĩ marathiĩ ũru, na homwe tũgacoka tũgakiuria thirikari nene maũndũ marĩa me Nyandarua rĩ marauma Nyandarua magathiĩ kaunti iria ingĩ rĩ, na ũgakora ta he Sasumwa na Sasumwa ĩthiaga gũteithia andũ a Nairobi na ndĩrateithia andũ a Nyandarua. Nĩkĩ andũ a Nyandarua mangĩgunĩka kuma Sasumwa ĩyo, ũgakora ta Abadeas no ko nĩ tentri ya kũu ĩrathiĩ yothe kwĩ thirikari nene no ndĩrateithia thirikari ya kaunti. Maũndũ ta mau nĩmo twenda tũkarĩrĩria ta mbeũ njĩthĩ nĩgetha thirikari nene ĩkona atĩ ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ tondũ tũu tũngĩũka gũkũ Nyandarua tũgũthondeka mĩeke ya mawĩra na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa nyingĩ gũkũ ĩtarĩ na mawĩra nĩ makũhota kwĩyandĩka na makahota kũrĩithia famĩlĩ, makahota kũgĩa famĩlĩ, mahote kwĩrera na mahote gũthiĩ na gũtwara na mbere mũtũrĩre. Mungai Kiongo, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ atongoretie ikinya rĩrĩ kũrĩa merĩire ũnyitĩrĩri. Ũmũthĩ twĩ gũkũ kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua ĩrĩa gũkĩte kũrugũria mũtaratara wĩtagwo Nyandarua Youth Assembly. Nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ a Nyandarua mokĩte hamwe arĩa nĩ atongoria a kũrĩa mashinani magathondeka gĩkundi gĩa gũteithania na thirikari thĩinĩ wa mwathanĩre witũ, na nĩ twamanyitĩrĩra na nĩ tũkwenderea kũmanyitĩrĩra nĩgetha tũmonie ũtongoria umaga kwĩ mbeũ njĩthĩ mena ũhoti wa ũtongoria na ihinda rĩao nĩ rĩrĩ ũguo. Kũrĩa mashinani nĩ twaria nao na twarĩkanĩra nĩ megũthiĩ kwaria na anake na airĩtu arĩa angĩ nĩgetha magerie kũmonia bata wa kwanjia ũtongoria marĩ anini. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.